Mwangi Kiunjuri akoretwo ari minista mubanire akifatara gucokia ciuria ciĩgiĩ ungumania wa mabilioni ma mbeca thiini wa ministry ya urimi kuuma o ungumania wa makiria ma ciringi bilioni 7 thogora-ini ya makunia milioni 4 ma mbembe kiambĩrĩria-inĩ kia mwaka wa 2007 iria ciagurirwo kuuma nja ya bũrũri. Ungumania ũngĩ wa hĩndĩ ĩyo nĩ wa makiria ma ciringi bilioni 22 mbeca iria ciorire kuumana na thirikari gwĩtĩkĩria cukari ũgũrwo kuuma nja ya bũrũri ũrĩa gwacokire gũtuĩka ũrĩ na makiure hamwe na ungumania wa bataraitha ya ciringi bilioni 1.4 na rĩu arathuthurio ungumania wa ciringi bilioni 21 mwaka-inĩ wa ndemu cia Aror na Kimwarer. Kwa ndĩrĩ uria atirĩrĩ mwaki ũyũ rĩ nĩ amarekĩra maguta nĩ amarahuha nĩ ũrenda ũgacina nyama kana nĩ nyũmba ũrenda ũgacina tondu kahinda karia ndeto cia kucerete ni kanenehire muno maki. Kiunjuri akoretwo akiuga ungumania ũyũ wahanĩkire atarĩ atuĩka minista nao aikari na atongoria kuuma kaunti ya Laikipia kũrĩa Kiunjuri aumĩte makiheana mawoni ngũrani megiĩ mbara ĩno. Nawaombeni jamani, kabla hamjaweka picha ya mtu katika gazeti, tafuteni ushahidi, kwa sababu mambo ya koti itafanywa na ushahidi, haitafanywa na picha ya magazeti. Ni uhoro wa ma Kiunjuri ndari minista no kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 153 kĩgiĩ rũhonge rwa wathani, minista arĩ na ũigĩrĩrĩki arĩ mũndũ kĩũmbe kana marĩ hamwe kũrĩ president ũrĩa nake arĩ na ũigĩrĩrĩki kũrĩ Akenya. Mũchunguze wega na ekohe indo elete ciene rĩ nĩ acokie. Chunguzi ũcio ũrekwo ndwagĩrĩire kuma na njĩra ya gĩsiasa. Ataramu a maũndũ ma kĩũteti ningĩ marauga ũrũmwe ũrĩa wĩrĩga kuonanio nĩ Kiunjuri na mũtongoria wa NASA Raila Odinga hĩndĩ ya kũhe arĩmi aigua mbeca ciao nĩ ũmũhete Ucamba wa kũng'ethera honge cia ũtuĩria. Angĩ makiuga Kiunjuri ararũmĩrĩra nginyo cia thiriti ya mũnini wa President William Ruto arĩa marakũmithia honge cia ũtuĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.